Barabara nene ya kuma Kenya gũthiĩ bũrũri wa Uganda mũhaka-inĩ wa Malaba, matereba aya matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mũhatĩkano mũnene wa ngari, makiuga nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio mũnene rĩrĩa maretha motungata ma gũkĩra mũhaka-inĩ. Natoka Uganda lakini tuko na shida. Wanatuambia sisi wa madereva tuko wagonjwa wa korona. Sasa wakiona kama tuko wagonjwa, si tafadhali wafunge boda ndio tukae kwetu, korona ikiisha ndio tutaanza kazi. Ndwara Athulman ũrĩa nĩ ndereba wa rori nĩ atarĩirie mathĩna marĩa matũnganĩte namo, ũmwe wao arĩ kwaga gwa gwĩteithia. Hapa kwenye foleni kuingia chooni kuoga hakuna choo, tunajisaidia kwa msitu, tunaoga kwa misitu, nguo tunafua kwa misitu kwa maji ya kushuka shuka haya. Sasa serikali jameni, mnatufikiria nini sisi? Thengia ya gũkorwo na marũa ma kuonania atĩ nĩ mathimĩtwo mũrimũ wa COVID-19, marauga matiretĩkĩrio kũingĩra bũrũri wa Uganda. Kama ni barua inasemekana dereva anatembea bila barua, analeta utundu kwa barabara. Barua ndio hizi tuko nazo, kila mmoja, sote ni madereva na sote sheria tunafuata. Aikari a Malaba marauga nĩ maraikara na wagagu wa kũgwatio homa ya COVID-19, kuona riboti iria ciranĩrĩirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ cionanĩtie mũhaka-inĩ ũcio wa Namanga kũrĩ na arwaru aingĩ. Kwetu kuweza kupunguza maswala ya COVID-19 kwa upande huu wa Bungoma, Busia, Kakamega, lazima tuweze ku serikali ikaweze kushirikiana na serikali ya Uganda ikaweze ku biashara iendelee kama kawaida, truck drivers waendelee kumove. Rĩu marenda metĩkĩrio kũingĩra ona kuma bũrũri wa Uganda hatarĩ na mĩhĩnga ĩrĩa ĩramatwara hathara. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Wangari wa Njũgũna.